Tũci nĩgetha njiarwa citũ ithereme, twĩanĩre mũgogo ũyũ ĩ. Nĩũĩ tũgĩtigana ũkiuma gwakwa mama cio nĩndiakuoire kĩboko ĩ. Mama nĩwe wakũingĩrĩirie gĩko ĩtithio, kĩona wega no tũtigane. Nĩũĩ tũgĩtigana ũkiuma gwakwa mama cio nĩndiakuoire kĩboko ĩ. Mama nĩwe wakũingĩrĩirie gĩko ĩtithio, kĩona wega no tũtigane. Ndũkĩogera. Ngero nĩ nyingĩ wanenda kũngerithia mama, ta rĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ. Nĩmũkorete mũkĩnyua mĩtĩ mwĩna rũmĩo, ngĩenda kũmunyithia magego. Ngero nĩ nyingĩ wanenda kũngerithia mama, ta rĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ. Nĩmũkorete mũkĩnyua mĩtĩ mwĩna rũmĩo, ngĩenda kũmunyithia magego. Na ndũhotire. Nĩgetha mũmbia njĩre ndigane nawe mama, ngĩkuona ũrĩa wandecaga ĩ. Akĩnjĩra na ngĩkorwo ngwendete ngethũrwo, nĩngeraga maĩ na mũtu. Wamũmbe nĩwe wacokaga kũnjĩra ndicũ, tigana na mũhiki ũcio ĩ. Ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca ĩ, nĩarĩkũgerithia ngero. Ini wini ngwendete mama Ciro. Horeria ngoro ũke mama Ciro. Ini wini ngwendete mama Ciro. Horeria ngoro ũke mama Ciro. Iyareria ngoro ũke mama Ciro. Horeria ngoro ũke mama Ciro. Iyareria ngoro ũke mama Ciro. Horeria ngoro ũke mama Ciro. Hapo hapo. Wanarago. Ini wini ngwendete mama Ciro. Horeria ngoro ũke mama Ciro. Iyareria ngoro ũke mama Ciro. Horeria ngoro ũke mama Ciro. Iturere ciana citũ mama Ciro. Horeria ngoro ũke Ah, mama okay. Ciro. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin. Master mwenyewe ni Him wale himself. ni Joel wa Global Events. Twageithĩka mũno mũcembe. Ehe. Eh, yaria mũno. Kĩrĩa tirĩ maratigana na mbũtĩ ndeciria no maragĩbangĩte wega no ageithio nĩ Eddie Gathenge. Eddie Gathenge, how are you sir? Thomas wa Petans Driving School. How are you mkubwa? Na tũgeithirie Amos na tũgeithirie Mũinamia tũgeithirie teacher Susan wa Maina wa, wa Ndũnyũ kũrĩa Parklands. Salimika sana. Eh? Alex wa Infinite Hair Care rĩ. Eh, mĩtambo-inĩ. Nĩ akũgeithia na akwĩrwo mũcerere. Thank you. Ĩĩ nĩ athondekire kũndũ kwega mũno rĩu ũngĩthiaga. Very good. Yeah. Ken Kabaye kũndũ gwĩtagwo New York. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Isaac wa Farmfort. Yes. Mena mũndũci Kinyua wa Farmfort wako mitamboni. Aya, na yeye mtu anaitwa The Don ule digital strategist State House e mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. No rĩu aranjĩra arorete Eldoret. Tuko na toi koito koito nĩ rũracio. O kwaito nĩ rũracio. E, mena koito hiyo ni nadhani ni na kikale Eh. ya rafiki yake huko Eldoret over the weekend, but I'm asking, today is on Tuesday, karewe global events. Ah, kĩrĩa mekĩte rĩ wakalĩ rĩ nĩ o maticemanagia keno ta ithuĩ. No. No maracie rĩrĩa mekwenda. No don Ĩĩ. ndũraigua Eh. koito ĩ weekend, Oho. over the weekend. Yes. No, the don e bara agĩthiĩ Eldoret. Haya, na kwaito ĩno nĩ yaũ? Nĩ ya mũrata wao. No nĩ ya weekend. Ĩĩ. Ĩtakorwo no ũrabanga hema rĩ. Eh? Ũyũ no korwo nĩ rĩrĩ Eh. nĩo marathiĩ kũrinda mũrusik. Ĩĩ, no Ĩĩ. ũkiugire ũguo. No korwo nĩo mathiĩ gwetha makara no mũrusik nĩ makara na iria. Ĩĩ, angĩkorwo no ũrarinda mũrusik. Yes. Eh, kana nĩwe ũkĩrĩ in charge ya stag night. Njiguaga andũ matanahikania nĩ kũrĩ mũthenya wa stag night. Ĩyo nĩ ndũ? Stag night, google stag night. Stag stagnite. Eh, ĩyo nĩ nguguru. Hey. Ĩyo no nginya nĩ ngunguru stagnite. Nĩ wageithio nĩ Maina warĩ muru. Maina warĩ mũno, ndagageithĩka mũno. Na waiva. Asante sana. Ehe. Nĩwageithio nĩ mũthuri wetwo Mũnyoroku. Mũnyoroku. Ĩĩ. Ehe. Twacemania nake njamu-inĩ, anjĩra kai gathemba Ĩĩ. ũgeithie baby to mũmwĩre nĩ mũnyoroku. Nĩ ndageithĩka mũnyoroku. Ĩĩ. Waiva, nĩ wonire ũrĩa rĩu ararĩa rwĩmbo? Agĩrĩte ĩ. Nĩ wamwona? Ĩĩ, twarĩ nake kũrĩa stage. Eh? Ainire nginya nĩ acogothagwo nĩ borithi ciarĩ thutha wake cia Longonot. Ĩĩ. Atĩ ciaumĩte Longonot. Cikamũria, "You married?" "No." Can we have your number? We hang out tonight. "My phone is rejacuareire." But you can tell me, I can save it off head. Itiramenya nĩ 55 plus and happily married. Anu wagakere araiga mĩtambo-inĩ. Asante sana Steve wa Evergreen Serious. Wainaina Shakes arauga e mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Magibobo. Rĩu nĩ ndanyita riboti njega ya Shelmi, nĩ kazini yake wĩtagwo Haniel Maina. Haniel Maina. No okuithĩtie mwana wa wania wĩtagwo Eden Gĩcũkĩ Maina. Pole sana. Oh, yeah, yeah. Pole pole. Oh, the tiny coffins. They are sad. Oh, super sad. Ndũkamake Haniel Maina. Ngai no agũkũrathima na mwana ũngĩ. Eden Gĩcũkĩ Maina, reke ahurũke ũhoro. Shelmith na famĩlĩ yanyu, poleni sana. Na ũngeithirie mũthuri wĩtagwo Kamau wa Highland Hotels, ũmũgeithie mũno. Shiro wa Naivas Kubwa arakiuga mĩtambo-inĩ mũno. Shiro wa Uhuru Market onake arauga mĩtambo-inĩ. Shiro wa Kubwa Seeds. Yes. Lydia Mwangi. Thank you. Shegeje C Silver Mist. Mugai wa Teka kwa Bira. Paul wa security araiga mĩtambo-inĩ. Karis wa Vista. Thank you. Alex wa Jamii Pishori. Kamau wa Shapo. Yes. Eh, mũndũ ũgwĩtwo Tawara wa Gĩkũni. Tawara, mwena wa Gĩkoni. Yes. Shegeje C wa Silver Mist. Na Johnny Shege John. Na arore ithaa rĩake rĩa thaa 7 nĩ tũkũrora register ya mũthenya wa ira. Ii, by the way, ũmũthĩ Yes. no nginya tũmĩrore. Na rĩu kumania hau tweterere mageca Ma mũtũrĩre. Tũrĩhe mbiru ĩmwe. Tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa mageca na Apostle. Perfect. Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka cheza sita. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa? We ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau ũkarĩhwo na Mpesa. Ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka cheza sita fasta makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra Mpesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Kayo kamuinge, kayo kamuinge, 101.1. Kayo kamuinge, kayo kamuinge, 101.1. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho korwo ũratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Thank you so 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 much. Unaona walio online, tutambue watatu kabla Apostle Joyce Ndio, ndio, ndio. Eh, Afike. acha ninunue bundles. Ai, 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 ai. Ĩĩ, nĩ. Wasete araiga watu wa Malindi. Wasalimike. Wasalimike. Kina Farm for tuko wako Malindi. Anasema ako Malindi. Oh, yeye mwenyewe ako kule Malindi. Yeah. Haya nikiingia. Haya. Eh? Haya. Eh. Tangu, Eh. tangu aposto atoke soko amekuwa eh? Eh. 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 Aya. Ageithio nĩ Anika Ndeiya Yeah. Kenyatta Road. Eh. Gamba mwene ngarariga. Eh, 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 aposto maũndũ make nĩ mokĩte wega. MC wa Mũting'oe Priscilla Karanja. na nĩ erĩga kũngũrĩra kanyama. MC wa Mũting'oe Engonga. Ageithĩke mũno. E mũthuri ũteheraga mĩtambo-inĩ Ĩĩ. arĩa metagwo silent listener. Yes. Etagwo Mr. Wareire. Mr. Wareire. Ageithĩke kũrĩa gwĩtagwo All Kalau Tranquil. Ĩĩ, nĩo nĩoĩ. Ka ndarĩ ũndũ oĩ. Wa- wa- Eh? wa. Jackie. Ai, kĩguoya kĩa mboco-inĩ Eh? ũramwĩra mĩtambo-inĩ Ĩĩ nĩwe ndĩroria ka hihi nĩoĩ. atĩa ndũkiuge Eh? ta kĩũĩ ona niĩ Nĩ tũroka. na ti mũkawa ũrenda kũgaĩrwo Niĩ ndiakenda tũ na indo rĩu nĩ niĩ baba witũ arĩ mũhĩndĩ. tũingĩre mageca-inĩ ma mũtũrĩre Mr. Wareire akoragwo e mĩtambo-inĩ Ageithĩke mũno. Daddy salimika sana. We love you. Ni daddy. Ngai. Ni daddy. Daddy salimika sana. Na gajina Jackie ũkamwĩta atĩa? Mathĩ. Ĩĩ. Tũgũcera. Gathemba, gathemba, gathemba. Garũrĩra mũtungatĩri kamera twambe mabanzi mone thutha ũyũ ũrĩa Ngai okĩire mwena ũcio atĩ tageithie Mr. Wareire rĩngĩ. Daddy sasa. Yani arera mwana na thĩna acoke atuĩke arora Kayore. Nĩegũtũbanga. Nĩ ciana nĩ gũteithio. Na nĩwamenya Jackie ararĩ rent. Ĩĩ. Yeah, she was fasting. That's why her prayers has been answered. Arorete kũrĩa Nyosh. Nĩgũkuaga na senke. Oh my goodness. Crazy man you are. Jackie akiendaga gũikara Runda. Eh? Yeah. Tũkwaria na You know baba. she lives in Tatu City. Yeah. Yeah, We- Kijani Ridge. We will just Ĩtagwo nini. Kijani Ridge. Kijani Ridge. Eh. Nĩkuo ikaraga. Yeah, We a will- 5-bedroom house. Tũkũnyitana indo citũ. Okay. Tuone rĩu twethe handũ handũ middle ground. Ndageithia baba wao. Andũ middle ground nĩ nĩ ha? Eh? Eh. Tondũ rĩu ti Kayore. Niĩ ndakiuma Na ndũngĩgĩthiĩ Kayore. Tatu City rĩu mũcemanie. Ĩĩ. Okorwo no Kasarani. Ũrĩgeithagia baba wao atĩa mĩtambo-inĩ? Ĩĩ kwĩrwo atĩa daddy? Baba warĩire mĩtambo-inĩ. Na ũgakĩgeithia triple S cianyu. Ĩĩ. Matirĩ matatũ nyingĩ nĩ 500. Ĩĩ. Ĩĩ, Jackie nĩ rich kid. Ĩĩ. Nĩ nyonaga no atikio atĩ Ndũnaga ona ndĩramũ. ndanagĩrĩraga. Atikio ndĩramwenda. Nĩ tũramenya atĩ rĩu mũriugaga mwĩna matatũ cigana mwena wa mũtumia wakwa. Ĩĩ kwa mũtumia wakwa. Baba witũ ena matatũ 500. Na nĩ arenda ndige wĩra Ĩĩ. wa wana wa kameme Ngaramate indo itikanore. tondũ mama okĩraga thaa 8. Ĩĩ rĩu Na- kũragĩtuĩka ona ngarorage mũkawa kũrĩa Na rĩu nĩ girigiri. ũgũthama na ciana ciaku. Eh? Ciana ciaku nĩ ũgũthama nacio. Jackie anjĩtĩkĩrĩte ũrĩa ahana. Ciaku nĩ cigana? Arendire mbũri na kamũkwa. Ciaku nĩ cigana? Nĩ ihĩ igĩrĩ. Igĩrĩ. Ĩĩ. Na wake ũriuga rĩu your first born is how many years? Yes, rĩu first born. Your one and only. Ĩĩ, my only Jackie. We, mwena waku we your first born ena mĩaka igana? First born kũrau ndakĩrĩ na Waku? Ĩĩ, ndakĩrĩ na 15. Oh, Ĩĩ. ũcoke rĩu ũcemanie na Ryan. Ĩĩ, Ĩĩ. Ryan nake ndakĩrĩ na 17. Koguo rĩu ũrĩĩtaga ithe wao. Ĩĩ, wa Ryan tondũ nĩwe mũkũrũ. Rĩu kuma ũmũthĩ ona rĩu to mũkĩnjĩtaga ithe wa Ryan. Rĩu nĩ mũkuongerera kana No nginya rĩu nĩ ũndũ wa kũrehe connection. Mũciare nyina wa Jackie kana mami wanyu, mami wanyu mwĩkali. Ĩĩ, tũkwambĩrĩra mũikali. Ĩĩ. Coke rĩu twethe onokorwo tũgwĩciara baba warĩire. Warĩire nĩ mũciare aciarwo rĩa kerĩ. Atigaba tũkĩgĩe brother yake. Bobu. Ndũgũciara baba wanyu. Eh, holiday. Ĩĩ, we nĩ ũmũciarĩte. Ĩĩ. Na Jackie agaciara warĩire. Ĩĩ. Koguo mũciare mwĩkali Rĩu tũgwetha nĩ mũikari na mami wa Jackie. na mami wa Jackie. Ĩtagwo Wanjikũ. Ĩĩ, Wanjikũ. Ĩĩ. Rĩu tũthiĩ gwetha- Arabu brother ya warĩire. Ĩĩ, coke rĩu twethe brother ya warĩire. We ndũrĩ na brother. Ĩĩ, ndĩngorwo ndĩ wika ndirĩ mburu. No njiarire mama. No njiarire Uncle Franco. Ũrĩgĩithagia mzaya atĩa? Mĩcorĩire. Ĩĩ, baba warĩire kana daddy. Jaji warĩire kũrĩa Gilgil, silent listener. Ngombe iria wĩ nacio rĩ. Ngai nĩ agũteithie. Ĩĩ. Eh? Eh? Nĩ daddy. Hallelujah. Apostle. Athani arogocwo. Jesu Kristo ayogoci. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Twĩ na ithe wa Ryan. Twĩ na ithe wa Ryan. Ĩĩ. Kũhingia maandĩko. Koguo nĩ ũkũruta rĩtwa rĩa mwana waku wĩte rĩa Ryan tondũ nĩwe first Nĩwe born. first born. Yeah. Ĩĩ, na nĩwe rĩu nĩ wakwa. Oh yes. Ĩĩ. Nawe woka na igĩrĩ. Na ndiaũka na igĩrĩ. Njoke Jackie tuongerere. Rĩu tũkorwo twĩ igĩrĩ igĩrĩ. All right, Baba Ryan. Thank you. So nĩ ũkũrĩha bithi ya gũcoka cukuru? Arathi kĩ? Eh, form 4. Tũkũhang'o gũkũ andũ-inĩ. Just about ndeciria marĩ kĩndũ kĩ 260,000. Bithi. Hatirĩ thĩna. Daddy eho nĩ egũtũ support. Wĩra. Guka, guka Ryan. Guka wa mwana ndangĩmũtiganĩria. Tondũ we wĩ mũthuri wa mwarĩ. Rĩu no eterere mwarĩ athĩnĩke. Akĩrĩ na mũthuri. Atĩ arute mwana cukuru ya 260,000 mathiĩ ya 10. Tondũ ũngĩ affordia mbeca cigana? Thaa ici? Rĩu kũrĩa ciakwa ithomagĩra rĩ, irĩhaga 13. Thousand. Ĩĩ. Na Baba ena indo. Baba wanyu etagwo atĩa? Warĩire. Kĩrĩ kĩrimũ kĩa Ngai. Ona ciakwa ngũciruta kũu cithiĩ kũu. Rĩania rĩ. Macio nĩ mageca. Next week. Ngai okaga ũguo. Ngai okaga ũguo. Ngai wakwa. Oi, sawa. Tata wa Ryan nĩ wakinya? Nĩ ndakinya. Mũcirika waku nĩ wakĩmũigua. Mũcirika nĩ ndamũigua. Hau ti ũhoru we. Hau rĩ, hau ti ũhoru no rĩu akĩmenya nĩwe kũhika ti kũhikania. Nĩ arĩingatagwo. Biũ. Nĩ ũragio nĩkĩ Ryan acereirwo nĩ thukuru. Wĩ toro. Wĩ toro. Nĩkĩo ndĩrenda twethe middle ground. Mũcemanie Kasarani. Mũcemanie Kasa. Mũtungatĩri, Easter yaku ĩrarĩ njega? Easter yakwa ĩrarĩ njega mũno mũno. Na Ngai nĩ akũmenyereire? O wega biũ biũ. O tiga nĩ ũragĩtwĩkĩrĩte pressure ira. Oh, Ndahũrĩrwo thimũ ĩ. I caught you. Hey, you caught me. Oh, oh. Rĩu ndakĩhũrĩrwo thimũ I ngerwo. also caught Mr. Wareire. Ai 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 ai. Rĩu ndahũragĩrwo thimũ ngerwo wĩ kameme. Ĩ nĩkuo ndĩ. Waigua baby top oiga atĩa? Nĩ mũrathama nake. Tũrethaga gũthũkũma. Atĩ nĩ mũrathama nake mageca. Ngoni gĩaikĩrio kĩrahoria thimũ. Kĩmwana kĩũru mũno. Mũratũthamĩria kũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩtuoya na riũa rĩrĩ. Ĩ, ndagũthaitha. No tũikarire gũkũ. Tiguo, tiguo. East West home is the best. Very true. Easter yakwa ĩrarĩ njega mũno na nĩ ndĩragĩcerete na gũkũ gũgwĩtwo Ndũnyũ Sabuk. Yes. Ndĩ ndiragĩkwĩrire rĩu niĩ na mamu wanyu nĩ twĩ maadmin. Nĩ ndĩraiguire rĩu maũndũ maku na nĩ ũroneka. Rĩu itenge ũkĩhe notithi tene. No nginyanagia. No nginyanagia. And all the best. Thank you. In your new part 2. Phase 2 of life. Phase 2 of life. Yes. Na ndũkaigue wĩna guoya. Aca. Ũikare wĩ kũu Ngai-inĩ. Ah, niĩ ngoragwo ndĩ kĩrayones. Rĩu. Gũtirĩ ũndũ ũtonete. Ah, ũrĩkũ? Ũrĩa itarĩ ndona no mami akairĩtu. Eh. Ũcio aroire mũitũ. Ũrĩa itarĩ ndona no thera ekairĩtu maya mangĩ mokaga. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wona. Ũrĩkũ? Bĩbĩto. Oh my Na, God. andũ a Chereni marahe ngeithi. Nĩ ndageithĩka. Na ũndũ ũrĩa bani kũu rĩ, gwĩtagwo metropolitan. Kana Yes. gwĩtagwo atĩa gũkũ kwĩna andũ? It's a metropolitan town. Yes. Yes. Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno mũno Nĩ Ngai. kũu. Na nĩ mathikagĩrĩria gacanjamũka. Amen. By the way na marandũma kũrĩ we. Nĩ ndageithĩka. Maranjĩra ũthiĩ wĩre Mbĩmbĩto. Tũrenda kũmũtũma kwĩ gavana witũ wĩtagwo Wavinya Ndeti. Tondũ barabara kuma Ndũnyũ Sabuk gũthiĩ Sun City, gũthiĩ Kimanza, gũthiĩ nginya Cheleni. Nĩkĩ mũtumia ũcio na nĩguo atumia makoragwo makĩhĩkahĩka nduonaga ũrĩa kĩhĩka aruta aringaringaga Aringaringaga. wa igũrũ Can you barire imagine? nĩkĩ Eh, Can you imagine barabara ĩyo ĩhana kware kana mũgũnda? Ũgĩkinya Cheleni thibitarĩ ambulance yaigĩrĩirwo mahiga. Oh no. Ndaigua ndawa mũndũ aheagwo piritoni nĩgetha agathiĩ toro. Oh no. Can you imagine? No, Wavinya Ndeti. Yes. Something needs to be done. Na kwanja ũkĩakũra atĩ last year gũgĩũka mũndũ aingagĩra o mũciĩ akamera nĩ tũrenda mwenirol nĩ tũramwĩkĩrĩra thitima na ciringi igana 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 Makĩhũrwo. athũkũma ĩ. Oh no. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mona mũtongoria ona ũmwe arĩa mathurire. No. Na kwĩna mũ MP na kwĩna MCA. MP wĩtagwo Mwanamule nake MCA rĩ tia Tracy. Yes. Etagwo Tracy kana etagwo atĩa? Stacy. Oh, nĩ mbembe ici Nĩ nini. mbembe ici etagwo Bahati. Rĩu andũ a Cherendio kana nĩ Bahati mbaya kana nĩ Mukosi. Nĩ Bahati mbaya. Nĩ Bahati mbaya. Wavinya Ndeti tondũ nĩ njũĩ nĩ harĩ arata ake aingĩ mathikagĩrĩria. Yes. Makũmũkinyĩria ndeto ĩyo. Mamũkinyĩrie ndeto. Andũ acio nĩ macabĩte Atumia for long. enzake nĩ marang'eng'ana mũno. Yes. Ta rĩu tũrarĩ na kũrĩa Kutus kũu nĩ Kĩrĩnyaga. Ehe. Ũkona igũrũ nĩ ang'eng'anĩte mũno. Mũno. Ũkaigua maendeleo na kũrĩa Embu. Yes. Tũrarĩ Rift Valley ĩyo nĩ Nakuru County kĩhĩka akageria mũno. Very true. He mbĩmbĩ ĩngĩ ĩtagwo Gladys Wanga. Ehe, ĩyo nayo ndĩrĩ nĩ itherũ, nĩ Lioness. Lioness. Yes. Rĩu atakorwo mũndũ ũgwĩtwo Wavinya Ndeti nĩ acenjetie thutha ũyũ ndiatigĩte ahiana ũguo. Aca nĩ mũtumia wĩ wĩra. Koguo nĩ akwenda akĩrore bara icio. Akĩrore barabara ĩyo kuma Ndũnyũ Sabuk gũthiĩ Kimanza kwambata ũguo kinya Cheleni. We ũrĩa angĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari ĩgĩikaire rĩ no ahatĩkwo kidogo kũringana na mwena ũrĩa arĩ. No nĩ etue ta Wanga. One. Agayagaĩrwo kanyamũ. Nĩguo, nĩguo. Kaĩ ũtoĩ nĩguo gũthiaga? Ĩni. Tondũ rĩu Kwamba gũcokerio ngatho arĩa marĩ mwena wa harĩa. Ĩĩ. Koguo nĩ njũĩ Wavinya nĩ agũgĩka atĩ 1 2 3. 1 2 3. Ĩni. Ĩhuragia na kwayo. Of course, yes. Ĩhuragia na kwayo. Rĩu rĩ. Twambe tũhurĩrio Mount Kenya. Twambe tũhurĩrio. Njigua citũ nĩcio ciarĩ cia nithi. Ndakwĩra. Mambe mathikĩrĩrie mageca. Rĩu kwanja Bahati ũcio Bahati MCA rĩ athurwo ndarĩ acoka kũu. Athamĩire Nairobi. Ndangĩcoka Nairobi ĩno nĩ nene mũno. Acemania na Waithĩra wa Chege rĩ. One. Gũkũ kanjũrĩ. Ndangĩcoka koguo. Twambe tũhurahurĩrio. Tũcokererio narĩ mahĩa ma Mount Kenya. Wavinya mũira gũgĩkinyĩrĩrwo no nĩ magũkĩagĩra. No maũndũ by nĩ the way rĩ makwagĩra. area ĩyo kwĩna kũndũ barabara ciakĩtwo mũno. So you wonder nĩkĩ barabara ĩno yatigirwo gatagatĩ. Yes. Nĩ njũĩ mĩario nĩ ĩgũkinya. Nĩguo. Na nĩ magũteithĩka. Very true. Ũmũthĩ ũkwenda tũrore kũ Apostle? Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore njeci ya nduthi. Matihutĩkaga. Wamorie kĩna nĩguo niĩ ndĩmarĩhĩire driving kũrĩa gwĩtagwo Kayore. Niĩ ona ndĩmendete mũno tondũ atarĩ kuma ngara. No acio ndiendaga mahutio. Ti othe. Niĩ ona kuma ngara. By the way ndaigwo haha nĩ gatuthi. Ii, acio ndũrĩ na No topic rĩu- ĩngĩ ũmũthĩ. Aca. Na nĩ ndĩrenda kũũria gavana Sakaja. Yes. Kwĩna nduthi nyingĩ mũno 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 cianake inyitĩtwo. Ona korwo no magĩũke tũnyitane na kameme na mathukuru ma driving. Yes. Anake acio makorwo mena license. Rĩu ũngĩkorwo ũnyitĩte nduthi 10,000. Ĩ nĩguo. You know, Yes. 10,000 rĩ, anake acio morĩre njohi-inĩ, anake acio nĩo marakomia andũ tondũ rĩu matirĩ na gwa kũroka. Very true. Hakorwo rĩu na kaũndũ rĩu kangĩtuĩka partnered. Yes. NTSA, the national government, Yes. the county government, Yes. na gũkũ kameme andũ ta petans, anake acio tondũ driving no mweri ũmwe, Yes. marekererio nduthi ciao. Exactly. Aciari mendirie ng'ombe, anake acio mendirie mbũri, rĩu mathire makĩnyitĩrwo nduthi ciao itũraga gũkũ icurĩtio over 10,000 bodabodas. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, Rĩu matingĩaga mageca macio ũroka namo. Ĩĩ. Yes. Matingĩaga na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, angĩ mũndũ ahetwo skuodi ona ndoĩ gũtwarithia nduthi. Matirĩ na marũa nĩkĩo tũrathiĩte Kayore kũmarĩhĩra. Exactly. You see, Yeah. arĩa angĩ nao makagana mũno na ti othe. Ti othe. Ti othe. Andũ a nduthi nĩ ega mũno. Reke ngwĩre. Tareke ndĩhe kabiru gaka nĩgetha tũcokererie nao. Yes. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru-inĩ ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 380 hash. Right, Credo Faster rĩu nĩ ĩragũteithia kũgũra credit ya line o yothe na njĩra hũthũ makĩria. Ũrabatara kũhihinya star 264 hash na ũgũre credit ya Airtel, Safaricom kana Telcom harĩ namba yaku kana ũgũrĩre mũndũ ũngĩ ona wĩna Fuliza. Oho rita rĩa mbere rĩaku rĩa kũgũra airtime kũgerera Credo Faster Faster nĩ ũraheo 30% discount. Hihinya star 264 hash ũgũre credit hingo ciothe rĩrĩa kũgũra credit na makĩria ũgekĩrwo thĩinĩ wa draw weekly harĩa ũngĩhotanĩra ciringi 100,000. Peke yake. Tũthiĩ kũrĩ Apostle. Yes. Atĩ nduthi meka atĩa na ti othe? Na ti othe. Yes. Nĩ ega mũno. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ Ta Daudi wa marahũthĩrwo Moi Avenue. Yes. Na iya nĩ ethĩndĩgua, Jimmy Ehe. ethĩndĩgua. Yes. Na Lion Meroy Sambo. Ehe. Nĩ ega mũno. Very good. Ehe. No rĩu hena tũwaru tũthũku. Hena tũwaru tũthũku. Gũtirĩ ndũnyũ yagaga mũgũrũki. Gũtirĩ ndũnyũ yagaga mũgũrũki. Agreed. Ndũrĩ wakorwo bara ũindikĩtĩte ũrathiĩ gũkũ kona mũndũ wa nduthi agamba hua mbere yaku. Na thĩna wao ũngĩmũhutia mokaga ta 200. Kĩndũ kĩa mbere magakũragĩra ngari ici icio. Kĩndũ gĩa kerĩ ũkwanja wĩ mũtumia makakwenderia guoya nginya magakũhũra. You see, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ gũthoma matakoragwo mathomete ĩ, kana nĩ kĩ mekaga. Na rĩu ndĩraigua hena kaposhoni kangĩ makua rika rĩrĩ rĩrarorio mbembe-inĩ. No narĩo rika rĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩra rĩtĩkĩrĩte kũrorio mbembe-inĩ. Karĩ kwenda kwao. Rĩu mararora eragwo usinilipe leo, usinilipe leo. Rĩa kerĩ, na kwĩna waganu biũ by the way. Aganu ũrarora mũndũ ũkũmwĩraga we ũrathiĩ thĩ ndĩgua, no ũkerwo ĩ njĩra ĩyo nderwo ĩna njamu ĩ, reke tũgere ĩno ya kwa mĩcuki. Kumbi arenda gũgũtwara gathaka-inĩ. Tũingĩrĩre harĩa mĩcocoro-inĩ cia Njinji, gĩcagi kĩa Njinji. One, you see, rĩu ũngĩthiĩ kũingĩra gĩcocoro-inĩ kĩu rĩ, agakũrutĩra kahiũ. What do you do? Ala. Yes. Aha. Andũ a nduthi na nĩ kaposhoni kanini ti othe tondũ nĩ njũĩ nĩ megũikia mahiga. No na Ndĩ ũmwe wao nĩ ngũgũikĩria. Ĩĩ. Ndĩ ambassador wao. Wĩ ambassador, ona niĩ ndĩ ambassador wao no rĩu rĩ, mũigua na mahira Ĩĩ. no nginya tũtũrĩkie. Yes. Tondũ nĩ tũrenda kuona rĩrĩ. Reke tũigue acio maratũthũkĩria marĩtwa. Yeah, nĩ tũrenda kuona generation ĩna rũciũ. True. You see, ĩna rũciũ. Ũgacoka ũkarora ũkona arĩa angĩ nao rĩ, wakuo arakũrũgĩrĩra mbei. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, haha ũkuagwo na 100. Ti kuma ngara ndarehwo na rĩa njomo. You see, na ndanandũgĩrĩra. Koguo ti andũ othe a nduthi oru. Yes. Amwe nĩ mathũkĩte mũno mũno, na gĩtũmi nĩ rĩrĩ, Baby Top, amwe ona gũtirĩ driving mathiĩte, and I thank God nĩ ũndũ wa mũrandi ũcio mwĩnaguo na Petans, nĩ tondũ nĩ Na Odibet. megũthomithio. Yes, na Odibet nĩ megũthomithio, mamenye, mamenywo rules cia barabara. Ta rĩu niĩ waigua ndĩna ũru ũguo na wa mwerĩ haha Ridgeways, ngũpaki ngari, ngoima, ngahũrĩra mũndũ thimũ ndĩ nja. Reke ngwĩre, nĩ Ngai ũrahonorire thimũ yakwa, ndingĩoka nayo. Mũndũ okĩte atĩaga slow, akĩarutithia thimũ yake, kumbe nĩ niĩ aramonita. Ũcio ti wa nduthi, ũcio nĩ mũici. Ũcio nĩ mũici. Ũraiya na nduthi. Ũraiya na nduthi. Ũcio ti mũndũ wa boda boda. You see? Yes. Rĩu atwarithia a nduthi nĩ marathũkĩrio rĩtwa nĩ mĩitũ ĩno. Nĩyo nĩ mĩitũ. Mĩitũ ĩno aranguthire, reke ngwĩre, mũnyaka, nĩ ũndũ rĩrĩ arahĩtia thimũ, arahutia guoko na ndarĩ na thĩna ĩĩ kwĩhũgũra ũguo tarĩ gũkũgeithia gũkũgeithagia. You see, ũkarora ũkona nĩ marahũthĩrwo ũru mũno. Yes, na nĩ moĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio, ndũkanahenio, kĩwanja o kĩwanja gĩothe kĩa nduthi nĩ makoragwo moĩ mĩkora ĩrĩa makoragwo nayo hau, no matingĩtĩkĩra kũmaumbũra tondũ mũndũ aigaga rĩrĩ, shughulika na ya kwako. Ĩhĩ njio Keep nĩ your lane. maku. You see, keep your lane, I keep my lane. You see, rĩu ũkarora ũkona andũ aya nĩ mekwenda rĩrĩ, ona arĩa megũthoma rĩ, mathomithio ũhoro wa rules and regulations iria cikoragwo barabara, tondũ nĩ macokete ũkarigwo atĩrĩrĩ, moimagĩra bara, we nĩ wahutĩrio ngari kana nĩ wahutio na mũndũ, whatever, no mahĩtia mao moka me 200, bĩbĩto ngari yaku ndĩngi maraiya nginya ibeti. Yes, ũkarora ũthiĩte ũguo na bara rĩ, nĩ waguthũkĩrwo, kĩbeti gĩaku nĩ gĩathiĩ, na nĩ mamenyanaga, by the way. Ũkarigwo what is wrong. Gwakinya nĩ mĩkora, aingĩ maraiya na nduthi, tondũ no tũrakĩmona social media, ũkarora andũ nĩ matua nyũmba kana nĩ mataimu kĩndũ, no nĩ metereirwo nĩ nduthi. Yes, nĩ metereirwo nĩ andũ a nduthi. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kĩ kĩũru na andũ a nduthi? What is wrong with them? Nĩ mekũbatara mamenye wega atĩrĩrĩ, nduthi ĩyo wĩ nayo barabara nĩgetha ũthũkũme mũtu ũinũkie gwaku, nduthi ĩyo wĩ nayo nĩgetha ũthũkũme onawe ũikare wega. But the problem that we are having with them, aingĩ nĩ acikundi. Aingĩ maraheo squad, aingĩ ona matirĩ license. Ona nduthi icio ũraigua atĩ inyitĩtwo kũrĩa, ingĩ ona itirĩ insurance. Mũrata ũngĩ wakwa erĩga gũthiĩ na haki tucuru, akĩthiĩ na nĩ aindĩkĩte nĩ kumĩra aroimĩra, okire mũndũ wa nduthi akĩmũgũtha, agĩtua akiumania bumper. Agĩthiĩ kũrora mũndũ ũyũ ndarĩ license, nduthi ĩno ndĩrĩ na marũa, na hĩndĩ ĩyo ũmenye nĩ mamenyanaga rĩ, hokire andũ ta 20 a nduthi. Hapana, ĩ inyuĩ andũ a ngari nĩ mwĩtĩaga mũno. You see, nĩ gũtũira mũtũiraga twĩ bara, na gũtirĩ mũndũ mairaga ona hanini. Noho no mairagwo, apostle, andũ a ngari ona ithuĩ tũtirĩ ega, no tũiraga andũ aya a nduthi. Ona tũkĩmairaga rĩ, ũkoragwo wĩ bara ũkona nduthi ĩthiĩte, no nĩ ũrona mũndũ wa ngari nĩ arenda kũmũmemia, nĩ arenda kũmũringa na side mirror. Nĩ andũ aya tũkari tũnini, gũtirĩ mũndũ ũtwarithagia ngari nene wĩ mĩtugo ĩyo. Na icio nini nĩcio nyingĩ. Na nĩcio nini nĩcio nyingĩ. Na tũtirĩ na thĩna na ngari icio nini, you see, nĩ njega because we start somewhere. No ndũngĩona mũndũ wĩna V8 akĩng'eng'ana na nduthi bara, ndũngĩona mũndũ wĩna ngari akĩng'eng'ana na nduthi bara, and especially mũndũ ti rita rĩake rĩa mbere gũkorwo na ngari. No first timers, sorry to say this, nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Ũkarora ũkona mũndũ wa nduthi, onawe wĩna ngari, wĩna mũtwe mwega rĩ, ũrang'eng'ana nake bara waki I, unamuuliza nini? Na njĩra andũ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũnjaga bara, gũtirĩ mũndũ ũgakũnja bara gũtuĩke atĩ ona akũhingĩrĩria atĩ we ndũgũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Aca, reke mũndũ ũcio athiĩ, tondũ rĩngĩ na kwanja nĩ maranyua bangi mũno. Ĩĩ, bangi njĩrĩga gũkuo nĩ ũngĩ, na ndigũkiuga harĩa nguĩire. Hĩ, ndũĩ niĩ nĩ ndakĩmenyaga ũrĩa yakenungaga. Ndũĩ niĩ ndũngĩkĩhenia atĩ kĩu nĩ kĩraikũ, ndũngĩhenia nĩ thiga atĩrĩ rosta. Ĩĩ, ngĩmũria mũndũ. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Kĩnjĩ wĩra ũyũ, reke ngwĩre mũtungatĩri, no nginyanagia mũndũ aikare ritho, no nginya ũchanja ũchangamuke. You see, wanyua bangi wacoka wathiĩ barabara, aingĩ nĩ kũnyua njohi, mũndũ ũraingĩra nduthi-inĩ ĩyo na nĩ rĩu rũhuho rũkoragwo rũkiuma na gũkũ, ũkũragia Ngai mũrĩkinya rĩ, tondũ nĩ manyuire njohi. Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, kĩroko gĩkĩ mũndũ ũyũ arokeire njohi rĩ, kaĩ arokeire njohi nĩkĩ? It is too bad. Yes, too bad. Ũguo nĩ mekwenda kũheo rĩrĩ training njega. Yes, andũ a nduthi mekwenda kũheo training njega. Na ũndũ ũrĩa wa magegania, ta rĩu rĩ, he mũthuri wĩrĩga kũhũrĩrwo kwa mũtumia wene wa nduthi, he ũkua mũtumia maita merĩ matatũ, na watumia na ithuĩ twakuo nĩ andũ a nduthi rĩ, tiga kũmũnyita ũũ tarĩ mwendwa waku, ndũnyite tũbuti tũtũ twake wakĩremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu ũmenye ĩndĩ ĩyo andũ a nduthi mathiaga makĩrũgarũga, koguo nyondo rĩ irakũrũra mũgongo wa mũndũ ũyũ. No maita merĩ matatũ mũndũ ũyũ athire akĩhenio nĩ mũtumia ũyũ, ĩ mũthuri wakwa nĩ athire rĩrĩ masturbate wĩra. Ĩ, kumbe nĩ mahenie namo, nĩ arenda o gwĩkĩra mũthuri ũyũ mĩtego-inĩ, akorirwo kũu. You see, nduthi ĩrũgamĩtio hau nja. I mean, why? I onao nĩ matige kwagana, nĩ matigane na mũndũ oke mũthii rĩ, reke akorwo e mũthii. Mũndũ oke customer, reke akorwo e customer. No ti gũtuĩka atĩ hena maũndũ mangĩ na kũrĩ angĩ nao monagĩra atumia o kũu. Anyway, ĩĩ, kũrĩ monagĩra atumia oro kũu. Tondũ no raini ĩyo yao ya wĩra, which is okay. Ũyũ na ithuĩ tuonagĩrwo gĩhunjio-inĩ. Ĩĩ, ona Hau hatirĩ na mahĩtia. Hau hatirĩ na mahĩtia, hatirĩ na mahĩtia. No mbere ya woete mũndũ ũyũ rĩ, amba ũmenye atĩrĩrĩ, kanena gwake rĩu ũcio aratunyirwo nduthi, arahũrwo na arerwo thiĩ ũgathitange mwana ũcio. Rĩu ona ndarĩ ona atĩa, tondũ nduthi nĩ yathiĩ. Koguo onao nĩ me discipline, makorwo na self discipline ya kũmenya atĩrĩrĩ, hena boundaries. Na moe wĩra nĩ wĩra. Yes, no korwo ndũĩ gũtwarithia nduthi rĩ, tiga gũtinda ũkiumĩra main road. Ona ithuĩ twebundithĩirie ngari mĩkĩra-inĩ ya bara, barabara ici itarathondekwo nĩ a gavana wana gũkũ ikamba-inĩ. You see, twerwo twarithĩ twamenyeire kũu. Nobody was born knowing. Koguo tiga kumĩra bara kana gũkua andũ, tondũ nĩ ũroraga ũkona rĩngĩ nduthi nĩ yaringana gũgĩthiĩ bahati mbaya, ũkoigua kwĩna mĩoyo yora gũgĩthiĩ kũrorwo. Baby Top rĩ, ona ũyũ mũkuani rĩ, ndarĩ license. Ũyũ mũkuani rĩ, oima mũrĩu. Ũyũ mũkuani rĩ, aima nduthi ti yake. Rĩu wareherere mwene nduthi mũndũ very innocent, wamũreherere mathĩna. Koguo niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gũgwĩkwo, and I thank God for what you are doing, tondũ nĩ mekwenda gũthomithio. Yes, ona me barabara, ndũrĩ wona mũndũ aratwarithia nduthi ainamagĩrĩre ũũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, athiĩ mũkũhoria mwaki ũrĩkũ? Ĩ nĩ mwaki ũrĩkũ arathiĩ kũhoria na gũtirĩ na mwaki ũrakana? Ningĩ ona ũngĩkorwo kwĩna mwaki ũrakana rĩ, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, nduthi mũndũ agĩkuo nĩyo kana agĩtwarithia rĩ, akamenyaga nĩwe bũndi, tondũ ti ta ngari. Ngari ĩna mabati, we nĩwe mabati ma nduthi ĩyo. Koguo drive safe. Yes, ũkĩmenyaga wĩna rũciũ rwaku, ũkorwo nĩ ũhoro mĩtugo ĩyo, matige mĩtugo ĩyo ya kũnyitaga tũ airĩtu. Ta rĩu he kairĩtu kangĩ kerĩga gũthiĩ gakĩrwo atĩrĩrĩ, o handũ we estate acio nĩ arĩa magĩtĩka, he nduthi iria metĩkagĩria cingĩre kũu kwao. Rĩu akĩrwo atĩrĩ, nĩ security haha gate-inĩ, niĩ mũndũ ũyũ ũragũkua tũtimũĩ, koguo ithuĩ ũngĩthiĩ kuoneke ũndũ ithuĩ ndũgatũtuĩre. Akiuga ĩhĩ, ũnajua na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 7, kairĩtu nĩ karĩu ĩno ĩgacokire kũrogotwo na hau koragĩtwo. Yes, karĩpĩtwo gakoragwo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, what is happening with them? Yes, nĩ magĩrwo gũkorwo na control. Ta rĩu taũni rĩ, niĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte nduthi tikaingĩre taũni na kwarĩ kwegega kidogo. Kwarĩ kwegega kidogo, ona gũtuĩka onao me hau nĩgetha methe gĩa kũrĩa. Ũguo tũtingĩhota kũma na tũtingĩũranwo nao, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mokire rĩ, nĩ waliturahisishia kazi. Ĩĩ, atĩ rĩu nĩ nguma haha ngara ndagĩka 3, ona njiguage ũkiuga mĩtambo-inĩ nĩ tũrathiĩ tabarĩra ĩngĩ nĩ mageca, no ndikinyĩte, ndĩ haha bara nduthi igũrũ. You see, nĩ mokire gwĩka wega, no nĩ makorwo na kĩndũ gĩtagwo self discipline, nĩ matige waganu. Yes, that is what I would say. Wow. Master. Master wa Senke. Ah, hii ni aje, ni aje, ni Leo aje. tumefikiwa. Eh? Leo masenke tumeguzwa. Na tondu tutinathomerwo kiugo kia Ngai, reke nyambe Hau ona ndĩmekĩre. hatirĩ kiugo hau, nĩ hau nĩ meciria. Tũhũthĩre common sense. Hau nĩ common sense. Eh? Igua ndĩ mũhatĩke, no hau nĩ tũgũkĩgĩa na ndabu, thakame yakwa ĩngĩtemwo yumaga bonda, no nĩ tũgũkĩgĩa na heshima Rĩu- na nĩ ũndũ wa acio anini arĩa tũmũhararĩtie on their behalf, nĩ ndacũnga mũhera.